Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mimi sipendi side chick na huwa si date married men. Ici no imwe cia ciugo iria Bernice Saroni aikia live live akĩorota Karen Nyamu nacio rĩrĩa agũcokagia ciũria interview ĩmwe ĩrĩa agĩkorwo agĩka kuona nĩ arathiĩ na mbere na gwĩka marĩa arokĩte gwĩka gũkũ Kenya, akiuga she will be here for at least 2 weeks. Tutanatenderithia ici makĩria, ĩtĩkĩra tu ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa kũruta mawoni maku na kũ like video citũ. Bernice Saroni nĩ atarĩria kĩrĩa gĩthiaga na mbere gatagatĩ wake na Karen Nyamu, kuona erĩ aya nĩ maikanagĩria moko na gũcokanĩria mĩario gũkũ nenda-inĩ. Ndeto Bernice Saroni anĩka agĩcokia ciũria in an interview eka na Oga Obinna, makĩria agĩtarĩria kĩrĩa gĩtũmaga ke na Karen Nyamu matikaiguane ona hanini, though nĩ arega gũ comment on Eddie na Samido situation kana they are still married. Nĩ atiga fans a little bit confused, kuona hĩndĩ ciothe agĩcokia kĩũria kĩrahutia Samido na Eddie akindĩra atĩ Samido is a married man, na akauga atĩ Eddie is married, na hau niho akindĩra mĩario yake agĩcokia kĩũria atĩ we ndendete side chick or ndendete gũkorwo agĩtwarana na ahiki arĩa makĩrĩ mĩtugo ya kũ date married man, akiuga ĩyo nĩ mĩtugo ĩtamũkenagia ona hanini, na atheria ndeto ciĩgiĩ ke kũruta Eddie thĩinĩ wa kĩhiko gĩake na kũmũhe ũikaro kũrĩa USA, akiuga arĩa mena meciria ta macio kana arĩa matwarithagia conversation ta ĩyo gũkũ social media nĩ maheni makoragwo makĩaria, tondũ Samido mwenyewe nĩwe wakorirwo akiumagaria famĩlĩ yake nginyagia airport. Koguo akauga ndeto ciĩgiĩ Eddie gũtiga kĩhiko gĩake icio ti ndeto ciake kwaria, tondũ Samido nĩwe wagĩkorirwo akiumagaria Eddie to the airport. Also nĩ akorwo agĩ clear ndeto ciĩgiĩ Samido nawe kana there is something romantic going on, kuona hĩndĩ ĩrĩa agĩkoragwo agĩbanga show ya Samido ya mũgithi kũrĩa America, Karen Nyamu nĩ agĩkorirwo agĩ cause gĩcanjama kĩnene mũno, na akorwo akiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ wake na Samido because Samido to her is a relative, na koguo akorwo akiuga Eddie Nderitu is a sister na niendete Eddie Nderitu mũno and they have a very good relationship. Nĩ akorwo agĩtarĩria ndeto icio ciothe in an interview akorwo agĩka na Oga Obinna. Thengiũ mũno nĩ gũ turn on your notification nĩguo ũkamũkĩra video ta ĩno. Tũcemanie in our next one.